ciana hoka ikatirira kujika uru na igathugundira meciria moru agwitire we nisinawe ugioka Jehova we nisi ugitoria bara nisie ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega aiai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana yo kĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa kuria wanaruta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega naraguna nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kuria na gĩa kunyua ngĩmenya we tirĩ wĩ mũheani tirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakiria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakiria bara wanaro andũ igani wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakiria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakiria bara wanaro andũ igani wega Adore Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli. Wewe hau muci barabara-inĩ kana wĩra-inĩ Ngai wa muoyo arokũrathima ũrĩa tũrathiĩ kwambanĩrĩria tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na mũririkane tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ona hingo ciothe ĩkoragwo ĩrĩ open forum kũrĩ inyuĩ mũranyona mwĩ hau mũciĩ mwĩ harĩa hothe mũranyamũkĩra mũrĩ Ngai wa muoyo amũrathime nĩ an open forum korwo tũkĩshare kana tũgĩkĩra na hinya mũtũrĩre-inĩ ũyũ let's give each and every one of us to encourage yani let's give hope. You are free ukorwo mũgĩtũma SMS mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube na Facebook handle citũ nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai ona YouTube no Theophilus TV Murata wa Ngai. Karibuni sana rekei tũhingũre na ihoya na Ngai wa muoyo na gũkorwo gũtuĩka maũndũ mega. Jesus, in the name of Jesus Christ, tuoka mbele yako tunyihĩtie Ngai, we ask for forgiveness Jehovah God, yale ambayo tumetenda tukijua na pia tusijua Jehovah Jireh, sifa na shukrani ziweze kukurudia Jehovah Jireh. All that we have done knowingly and unknowingly Jehovah Jireh, may you please forgive us my God. As we'll be starting this show Mwihoko mũtũrĩre-inĩ Ngai, twĩkĩre hinya tuhote kũrũa bara iria ci mbere itũ ona iria cingĩũka mbere itũ Ngai, twĩkĩre ũũgĩ na ũtũhe ũmenyo tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Tuoga nĩ thengio nĩ mũthenya ũyũ tũrathimeire, nĩ thengio nĩ kanya gaka ũtũhete o rĩngĩ tukahota kuona mũthenya ũyũ mwega Ngai, mũthenya wa kĩrathimo
ukumite gitini gyaku Ngai uria turathi kwambaririria nawe Jehova Ngai. We invite your presence Jehovah God. Oka connect na ithuĩ Ngai, ithuĩ tũraigua twĩthĩ mũno Ngai, tũririkane no tu connect no tuhutie Jehova Ngai, tũririkane no ririkane nyũmba citũ, aciari itũ, ciana citũ, brother citũ na ciana ciria cima boarding school Jehova Ngai, tũririkane na tũgitĩre na mwaki wa Roho Mutheru. Cover us under your precious blood, Jehovah God. For we who feel we are down, Jehovah God, may you remember us, Jehovah God. Wale ambao wanafeel wako mwisho, Yesu Kristo, wacha iwe ni a turn point for their life, Jehovah God. For those who feel it's the end of everything, Jehovah God, let it be the turn point of their life this evening. Through your word in the book of Genesis 14, Jehovah God, may you help us, may you guide us, may you protect us, Jehovah God, because there is none other than you, Jehovah God. You have told us that we should bring all our burdens, we should cast all our burdens to you, Jehovah God. And that's what we are going to do this evening, Jehovah God. All the burdens that we have, all the heavy burdens that we have, Jehovah God, we surrender them unto you, Jehovah God. Take over our lives, Jehovah God. We pray for you to take control. We ask you to take control of our lives, Jehovah God. May you drive the car that we are in, Jehovah God, because you'll never take us to the wrong direction, Jehovah God. We ask for your presence, Jehovah God. We ask for your connection. I also ask for connection with my viewers, Jehovah God. This evening, ule ambaye anafeel ako chini, Jehovah God, may you give me connection with the person aweze kufeel it is the turn point of his or her life this evening, Jehovah God. Even yule ambaye she or he is in the hospital, Jehovah God, may you remember and cover them under your precious blood. May you stretch your hands of healing into their lives and heal what is sick in them, Jehovah God. For those traveling, Jehovah God, I ask for journey mercies, Jehovah God. May you give them a safe travel to their destination, Jehovah God. Cover them with the precious blood, Jehovah God. We rebuke all the devil's plan, Jehovah Jireh, in Jesus' name. We rebuke all the devil's plan in Jesus' name this evening, where he thought maybe he might make someone's life useless, Jehovah God. May you come through, Jehovah God. May you make a way, Jehovah God. May you make a path. May you show us the path that you have made it through for us, Jehovah God. Because you're a loving God and you're so mighty, Jehovah God. And help us to pray without ceasing, Jehovah God. Give us the strength. May you renew the energy in us every day, Jehovah God. Because you're the giver of energy. You're the giver of hope, Jehovah God. You're the giver of love. You show love, Jehovah God. You show us mercy and you give us mercy, Jehovah God. All the thanks and glorify may back to you, Jehovah God. We say thank you for everything, my God. Thank you for loving us, Jehovah God. Thank you for allowing us to be alive this evening, Jehovah God. Thank you for guiding us this evening, Jesus. Thank you for guiding us. Thank you for protecting us, Jehovah God. Thank you for being the light in our darkness, Jehovah God. Thank you, Jesus, for this evening. Thank you, Jesus, for this show, Jehovah God. May it be of help to many people. May it be of help to someone out there. May it be of change to someone's life out there. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen, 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 amen. Yesu we mwarereria
Jesu riria warithi wareheirwo mutumia wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu rimwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo. Hallelujah. Thank you so much. A very nice song. Mungu aliniumba ili niweze kumwabudu, kumpea sifa masaa zote ama kila dakika na kila sekunde. Thank you so much. Karibuni sana. Tafarira ni Mwihoko Muturire-Ini na tuha kuheana mwihoko na gwikira na hinya tondu Ngai no mwega na Ngai no muhekeku mahinda mari mothe. Karibuni sana thini wa tafarira itu twi live mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube ona uranyamukira TV-ini yaku. Ngai wa moyo arokurathima na arogwika maundu mega. Karibuni sana na mutikariganirwo. I'll keep telling you haha ni open forum. We free, feel free mwena wa Facebook na YouTube gukorwo gituma SMS yaku kiugo kiria uthomaga ukaigua ni gia kurathima ni gia kwikira mwihoko ringi ni gia kuhe hinya ringi. It's good to share whatever it's blessing you. Onoria we haria moshi, maybe the word that you're going to share ni gutuma akorona mwihoko ringi muturire-ini. Maybe ni arakinyete hando akona ni mwisho wake, not through the word. Maybe ri ungituma kana ungi SMS haria mwena wa YouTube kana mwena wa Facebook no witume muturire wake ucenjie na ririkane kio ni kirathimo gukorwo gayete na Ngai wa moyo no wako kurathima. Kwa hivyo I'm waiting mwena wa Facebook kuona SMS yanyu mukindumira either ni rwimbo kana ni ifuku Biblia-ini haria uthomaga ukaigua yes, this is the word for me, this is a blessing word for me. Ona hari mundu ungi no gukorwo ire kirathimo. No, today we are here tukorwo tukirutana never to revenge. It doesn't matter onoko ni uragerera mathina, maybe mundu no akonyarare out of no reason. Don't revenge todo twiro uria ko revenge ni kirimo, but the one who will leave it for God will fight for you. Kwa hivyo don't revenge, don't pay back bad with bad, pay back bad with good, because ni kirathimo turenda kumathia. It's a matter of life and blessing from God. Kwa hivyo it's up to us uria tungienda Ngai aturathime, uria tungienda Ngai atwikire. Remember maugaga whatever you give or whatever you do, it will be paid back to you. But it doesn't matter tutihethwo rotha ni Ngai ati tondu maybe Maureen Njoroge, my camera woman, ni ajira de kirimo ndimwire ona wewe kirimo muno makiria. No, ajira de kirimo kana ni ndamwira ni kirimo. Tufati gukira and we leave God to take over, we leave God to handle it. Gutiagaga ndotacio muturire-ini. Mundu no aume from nowhere, okay, agwite Patrick Njuguna kana Susan John Jora, yes, sorry, no, okay, akwire ona ndure muthaka,
ona ndwenjetwo wega, ona ndukendetwo wega, just to yani gukuruta wega-ini wa Ngai, let me say that. But don't be ready to say a word back kana ko revenge. Tondu ni akwira umuthe ndwenjetwo wega, ukaterera ona ngiriria akenjo kamwira ona we ndwenjetwo wega. No, rekei tutigire Ngai atuwirire. Rekei tutigire Ngai aroe bara ithenya-ini ritu. Let's be silent, because God is saying, I will fight for those who remain silent and seek me in truth. Omuthe tugukorwo tukioya tukithoma ibuku-ini ria Exodus chapter 14 verse 14. Exodus 14:14. Mwihoko my producer ni agukorwo agikira house screen-ini. Iratwirathia, the Lord will fight for you, and you have only to be silent. Only that. Exodus 14:14. The Lord will fight for you, and you have only to be silent. Gairatura ni ngumuruirira, no mufati okorwo mukirite. No ndiramanisha ukire ki, ugakira ukimuhoyaga, ukimlilia, ukimuthaithaga. Ngai ndwirira bara ino. God is telling, I will fight for you. It's only for you to be silent. But you should be silent in praying. Hallelujah. Silent in praying. God is promising us in Exodus 14:14. The Lord will fight for you, and you have only to be silent. It's up to us to be silent. Na mukirora in the First Thessalonians, muthenya wa mbere ntwathomire tukiona Ngai aratwira pray without ceasing. So here's where it implies, while you're silent, continue praying, because First Thessalonians aratwira pray without ceasing. Riu ona riri urakira ndugakire gukira ki ukire ki, kira ukihoyaga Ngai, ukimuriragira ukamwira Ngai, we niwe mathina maria ndinamo. Some problems are unspeakable even in front of people, but you know them, God, because you know me. You know me better than even I know myself. Ngai ni atoi mono makiria gukira ire toi yoi. So he even knows the deeper pain that you have. He knows the deeper stress, the deeper problem that you have this evening. It's up to us. Tukire Ngai aturuirire. Na muririkaniria jana tulikuwa tunaongelea kuhusu letting God control your life. Ngai ago control life yaku when you give him the chance. When you give him the opportunity for him to take over. That's when God will fight for you, so that you can only be silent. Kwa muthenya mutikana revenge. Don't revenge. Tondona Theophilus na my producer kindly agokorwo gitushariria rwimbo rwitagwo Thayo by Theophilus. Mwigo message ĩrĩa ĩ hau thĩinĩ atwiraga kĩrimũ nĩkĩo kĩrũaga. No, the wise will be silent, waiting for the Lord to fight for them. Kwa hivyo it's up to you. Renda gũtuĩka kĩrimũ kana the wise. The wise nderũagĩrĩra no gũkirakiraga akarirĩra Ngai wake. Okorwo nĩ pain yo akarirĩra Ngai wake amũteithie. But the fool will fight back. Maybe even in physical, in words, you will fight back. Sometimes, yes, anger no itunyite. No rakare to an extent, to a point, you will answer back. But, nitufati ogeikara ukauga atiriri, yes, nilijibu, but nufati kuhera. Ngai ni njikire ona na niuganitie in the book of Exodus 14:14. Ukajiragire na nijaririe Ngai njohera. That's why there's something called confession and forgiveness from God. Now forgiveness ndio gũkorwo tukimiariria muthenya wa rucio. Kwa hivyo God's timing. Riria kinya ni gukururira bara ira nturugire Ngai agiuga anije umuthe ni akurira kana Elijah kihara. Today is your day for you to cry. Ora tugika atia. Tutingirigireria Ngai ahigie wendi wake.
It's God's timing. It's perfect and it's the best. You know. Kwa hivyo we should not revenge no matter what. Ngai ni areturuagirira. Another thing, before uthiite toro, maybe muthenya waku kuma ruci-ini nginya hwa-ini ni ucemanitie na andu aingi hiriga yothe. There are those people who are not kind. There are those people who have they are short-tempered like me. There are those people rude. You know, kila mtu Ngai atumbire twe different muno. Dio ni gukorwo ni gucemania na andu different. Maybe ni woka hari nyine wajira kaundu ndarakara. Ni wathi hari Maureen kana hari William kana na hari Karo. Wamwira undu Maureen akuruma. Wathi hari William shokeria kana impress. Onokorwo no amwariria uru. Kwa hivyo the day might be long because of people making it long for you. Utatusiwa, utaambiwa wewe si smart, utaambiwa hujavaa vizuri, utaambiwa all sort of things. Nyukwiro maundu macio mothe. No ririkana ndukanoye judgment kana opinion ya mundu. Nyendaga muno kana ngaririkana riria njikaraga ngaririkana uria our mom reverend atwiraga usiwahi chukua opinion ya mtu tondu no iko bring down anytime. Maybe ni okay ojeriani duhana wega na njwire iyo, but this is my confidence. But riria wajira duhana wega, it will bring me down. Why? You know, the best thing ni ukwirwo maundu macio mothe, don't take them to heart. Ndukaigire ngoro-ini. Our producer Kush augaga tembea na mwili wacha roho nyumbani. That's the slogan atwiraga goko studio. Wewe tembea na mwili wacha roho nyumbani, tondu ujui nani mnapatana na yeye. Ni kumaanisha usiweke vitu kwa roho. Niwoka ndakoruma ndakwariria uru, don't put it in your heart, tondu niwe kuria tini. Nini kuria ndaiga maundu ngoro-ini yakwa tiwe. It's up to us. Tukahoya Ngai, na we should not revenge. That's why we should not put all that we are told in our hearts. Tugaikagirira guko inatokea huku, ikiingilia huku inatokea huku. You know, but don't revenge. Ngai niwe na ona riria murarua na mundu, maybe physical or even kushokaniria ciugo. Ngai angikorwo ni wa kutetea mtu. Ngai, he's so wise. Ni aguthikiriria conversation. Onokorwo tiwe wajiri, no ni wamucokerie maundu ni maritu gukira uria akwirire. God will stand by the other side. Because danacokia na ururu kana, yes, alikupata, but wewe umekuwa more bitter gukira uria ungi. God ways. Ni ate oyo uga guthi mwena uyu. Ni ate oyo uga guthi mwena uyu. And you see the fight, and I win the other side. So better remain silent. Hata hiyo ni kitu, one thing I came to learn even myself. Okay, numeojeke atia, I just be silent. Yes, nigo corona ruo. No, I just maintain silence. Ni uko kama dharau. But I came to learn, the more you become silent, you win the war. Mundu ucio acokaga agacokereri. Tondu riu ni numiriani je, ndanajokeria ni akirire. The thing starts haunting back the person. Koguo ndugatuike mundu wa revenge. Rekei tutigire Ngai aturuirire bara. Rekei tutigire Ngai aturuirire. Let's leave the fight for him. He can do it. He can do it. Maybe wina muthuri unyuaga every evening oka no gwita maritwa moru even mbere ya ciana, wita mutumia wa nyumba kana wita mami, ukaigua ngoro yaku ni yathithi. Yes, no ingire handu urire, no ndugacokerie muthuri ucio tondu na ungienda no mweterere oke anyuite na macohi make, utherokie mai umwitiririe.
no mugere ngero anyuite todo hana hiyo nguvu, lakini maneno huwa wanatoa. He or she hana hiyo nguvu kati amekunywa. You can do that person harm. No ndukaneke uru mundu, tigira Ngai akurwirire bara. God turns around the ball. Shock ndio inapata the other party. Wamekutusi, wamekureject, keep quiet and cry to God. Ira Ngai niurona, Ngai niurona, niujui, Ngai thuthurie, help me out, fight for me, I can't do it alone. Wina rwimbo nyendete guthikiriria rwinaga, do it for me, I can't do it alone. Chimo ikoragwo Nigeria. Do it for me, I can't do it alone, my God. Do it for me, I can't do it alone. Kwa hivyo it's time, instead ya kurevenge no kuhoya Ngai ukamwira, God, do it for me, I can't do it alone. Na for sure he will do it for you. Back to my producer koragwo twikirira koniona rwimbo rwa Phyllis Mbuthia, thayo kwagiraga with thayo, please. Moya Ngai nani dungata
Ngai, Nendi Ngai, Nieno Magere, Nendi Ngai, Nendi Ngai, Nendi Ngai, Nieno Magere. Aya, Gai.
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Maitho mando mona tawe muhote Ngai ni aramenya ni agukurira bara. Back to our theme today. Na umuthi turariria never revenge. Tureke Ngai aturwirire, tutigakorwo andu a guco azina andu a kurwa back to back. Wahorwo wero maundu maiki, maundu maritu, maundu moru, be silent in prayer. Ndukamacokerie. Ngai aratwira from the book of Exodus 14:14, the Lord will fight for you. It's only for you to be silent. Hallelujah. It's time for us to remain silent, or to keep silent, or to maintain silent. All those words tukireki, no tukire tukiriragira Ngai, tukire tukihoyagira Ngai. Maybe keidi muheka story kanini kana ka sample kanini. Maybe nikore modo gicagi niyo gicagi rio, maybe ni mukiheagwo migunda kagaerokerwo ng'ani hani haku, ng'ani hani haku. Maybe it went that way. Na ukiheo mugunda kana ukiaga mugunda ndwaheirwo, maybe ni wathire wari munini, riu waga mugunda, you are with that bitterness, na to an extent you want to revenge. Nikio turona thikũ ici andũ mararagana ni ũndũ wa migunda because they want to revenge. Greediness. Maybe ni aheirwo munini, brother yake akiheo munene, he or she akamuraga because anataka ku revenge. Ro areda yote ikuwe yake, you know. He wants to revenge. But sometimes tutire twayuria kana maybe brother yaku ni mutongu mona kana sister yaku, no ukoraga ndangiguteithia niki. You never know what God is trying to communicate. You never know what God is trying to prevent. Maundu mamwe tufatie gukorwo so thankful tondu undu wa mbere tutiramenya niki maybe sister yakwa ataraguteithia, maybe he or she akoma juu me mabũrũri ma nanja, no mutiona guteithio kuma kurie. Maybe you never know where some things are happening. Maybe you're being protected from something. Maybe. You never know. Na murikanira turogire, everything happens with a purpose, with a reason. God knows. Ngai ni atuonaga. Ngai niowe. Ng'ania bũrũri wa nanja ni atigire sister yake guku ndamuteithagia. God knows. No korwo Ngai ni arenda aguteithie, he just puts a connection. No, if she is not your helper, destiny helper, utire connection ingikorwo hapa. Kwa hivyo don't revenge at maybe because maybe maju good example la marathi maju kwetha muthitho kana ama kutafuta their lively bread. Ugakorwo maybe ni agutigirie mwana wake
because ndaragutumira besha uria ura expect ukanyarira kana kau gake because you want to revenge. Roho wa revenge ni moru muno. It's so bad. Tutigakorwo na ngoro ya ku revenge. Don't. Maybe ni urarora mwana wake ginya school fees, maybe ni ararira school fees no ndaragutumira shade. Take that kid as your kid. Na aririra Ngai, mwire Ngai ni uranyona. Thuthuria ngoro yako. I'm doing it with a clean heart. One day, one time, maybe mwana ucio na ndaka recognize nyina akorwo successful. Niwe akaririkana. Wewe wamurera, wewe wamuheirio, wewe wamuhe ha gukoma. Maybe agakuririkana. Kana Ngai agakurathima make. Amen. Namu tutigakorwo na ngoro ya revenge. Ona twekirwo maundu moru, twirwo maundu moru. Don't revenge. Do good. Pay bad with good. Pay bad with good. And remember, kire ukahanda nikio kagetha. Kire ukahanda nikio kagetha. Kwa hivyo rire urahanda mbego njuru, for sure you will harvest it. Rire urahanda mbego njega, maciaro make ni ukamarira. Maciaro make ni magatuma ugaikara wega. It will make your life joyful in better days to come. Your life will be better in days to come. Muturire waku ni ugacenjia. Andu matigo makiurania atiriri uria Kelvin Maina Mweni atwiraga. Andu magatigo makiurania uri akinyire hari ati. It's because they don't know your behind story. They were not there rire woyaga mbegu yo njega ukihanda handu. It's now time to harvest, and it will be on the broad daylight. Yes. Ndio maana tunaambiwa ufanyayo sirini itakuja kwa mwangani ama itakuja kwa mwangaza. Whether it's good or bad, you will harvest it in a broad daylight. Because it's up to us. Tutigakorwo na ngoro ya revenge. Tukorwo na ngoro ya gucokeria mundu ucio uratwika maundu kana mundu ucio uratonyarira with good. Guilt ni iriaga mundu. Guilt ndugathake na guilt. Ni tumaga mundu agacokia na thutha muno kayoria niki, why did I do that? Ngai atumaga mundu ucio iyo guilt inamkula, feeling guilty inamkula pole pole ireginya akathira, because you did not fight for yourself. Watigire Ngai akurubirire. Maybe ni muthuri ni akuingatire na ciana. Now you're struggling to feed them, to school them, to clothe them. Don't revenge to that man. Mutigire Ngai. God will deal with him perpendicularly. Ngai akadil nake umake na agakwambararia maitho-ini make. He will come begging for you. Story ni nyingi twanaigua, story ni nyingi maybe twana witness eye with eye. Wakona mundu nia alifukuza bibi na watoto. Later on, shika kuro successful. Magakoro matira recognize ithe, mara recognize nyina. Nyina agaikara wega magamwakira. Makamwandikira house helps. Agaikara ta muthoge classy because of those kids. Muthuri agoka later claiming they are my kids. Noria amaigataga ndamenyaga they are my kids. They makro successful. Niguo aramenya they are their kids. But God is so wonderful and amazing. Mundu ucio no athi ahereke kana agirire thina fulani. But through it all ni ukoraga ningi ciana icio Ngai ni acokie ni amekira tha thiini wao. Maiguira muthuri uria tha mamuoya. But after God amemfunza lesson. After God amedeal na yeye. Because how could deal na yeye ukiwa kama binadamu ama ukiwa kama a wife to the man. God dealt with him. And God will deal with your enemies.
who are doing bad to you, who are fighting you with no reasons. God will fight for you as long as we may stay silent and don't cease in praying. Pray without ceasing. Pray in all circumstances. Praise the living God in all situations and circumstances. Ni wakati wa majonzi, shukuru Mungu. Mwambie wewe ndiye unajua sababu ya haya kufanyika. Ni wakati wa kufurahi, shukuru Mungu. Unajua ni wewe ndiye ambao unajua sababu ya sikuwa na furaha kwa hii boma siku ya leo. Let's thank God. In all situations, in all circumstances. Another thing, ogakora, you being guided on when or to where. Maundu maingi maybe ni woka, maybe an example, maybe ni wafutu hadu wira. Ukenda ku revenge back kwa mundu ucio wa kufuta wira. But you never know the reason as to why you have been done that. God has a purpose. Na muririkani ndamwire Ngai niowe rucio rwitu rugakorwo atia. Ndagika na mathaa, he knows. Nyaramenyaga ng'ania tariki fulani ndagakorwo wira. But after this period of time, nigamutuma handu hangi. God had a purpose. You never know where God wants to guide you to. Ndramenya Ngai arenda gugutuma ukarute wira kungi and help some other people there. Ona no korwo ni favor yaku ya handu hau yathirire. Maybe yakwa igethira Theophilus, maybe it will reach a time, maybe a favor yakwa yathira, maybe I'll go. But okorwo Ngai ndaugite ni ukuma, hauwezi. Lakini Yesu akisema your time is over at this particular place at this particular time. Just obey. Na rire Ngai umwire Ngai ni waduta handu hana, ndramenya ni mubango waku. Nyonia hari hangi urenda thi. God guide me. Instead of revenging, instead ya kwaria maundu maruru, maundu moru, nyondo wa maybe mundu uria urakufutire wira kana mundu uria ura kuandikite. Maybe you want to do or to revenge some sort of things. Maybe ni reda gutiga wathukani, maybe kokoro ni house help, reda guthi uthukani utige uthukanitie birika ya guhiuhia mai, ni waturagira thicigana na ni waturathani tondu ni wero rucio umagare uthi. Don't revenge, no matter what. Even if it's in the middle of chaos. Don't revenge. Tigera Ngai. Tera na were Ngai. Maithori maya. Let them not go in vain. Jirikana Ngai na undu wirire. Na ndukanende kuriria mundu. Don't. The cry. Maithori maria mundu muthingu aitaga. Matiuragira. The cry, the tears may curse you. The tears may end even your life. Maithori macio no matume ndukanagie wera handu hangi. Maithori macio no matume ndukanaikare maisha maria uwerireirie maisha-ini maku mothe. Ndukanende kuriria mundu. Ni undu guku onawe ndukanende ku revenge. Ndukaririe mundu. Onokorwo ni agwikire uru, ndirira Ngai na mutigire Ngai, because God sees. Ngai ni aroraga. Ngai ni owe na ntoga. Ngai ni athuthuragia ngoro. And God will handle it for you. Amen. Amen. Back to my producer. Akorwo agitekerera rwimbo rumwe rwa gutumiriria na gutuhe mwihoko muturire-ini.
Jesu ateithie nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Jehova iyũririe ngoro yanu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke
kĩotheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. ona angĩkorwo wanagerera mathĩna harĩ Jehova nĩagũgũteithia na nĩagũtũteithia nĩagũtwĩka maũndũ mega. Karibuni sana ũrĩngĩ inyuĩ mũrathi na mbere na gũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa safarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini. Karibuni sana twĩ live mwena wa Facebook handle page yetu ya Theophilus TV Murata wa Ngai, ona mwena wa YouTube Theophilus TV Murata wa Ngai. Karibuni sana ona inyuĩ mũranyamũkĩra mwena wa TV Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega na rĩtũra amũgitĩrĩte na amũrũĩrĩire bara, tondũ twĩ bara-inĩ kana bara no ciroka
because that is life. Na tukamwihoka muno makiria ni agututaithia, ni agutuhe uge na umenyo tuhote gutorania bara iria cingioka kana iria twi thiini wacio kana ona iria ci mbere itu. Hallelujah. Karibuni sana. No nyende my producer gukorwo kinjethera tuone andu a Facebook maratwira atia, maybe kwina comment kou tufati kuona. Na before that, Psalms reketwana ifukuini ya Psalms 27:14. Ratwira atia Psalms 27:14, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Hallelujah. Ifukurira atwirathia, wait on the Lord, be of good courage, and God shall strengthen your heart. Ngai ni agukohe ngoro nene, reke tuge ngoro nene. He will strengthen your heart. Hallelujah. Let's wait on God. We don't know what maybe God is preventing us. Riria ukuigua wi thi muno, ukaigua wi depressed, ukaigua ta urenda ku give up, there is hope for you. Uraigua wi depressed, ukaigua ta ukinyete mwisho, there is hope for you, that there is a better tomorrow, that it's in God's hand. Na rucio Ngai ni ahariririe, ni arowe, there is going to be better days for you. Hallelujah. So in the book of Psalms 27:14, mwena of Facebook hanini Patrick Njuguna tukamuna gatwira amen. Suzi Jora akajira hallelujah, akauga Jesu we mwaririria. Yes, Jesus. Jesu ni mwaririria. Elijah Kihara akauga amen. Mary Size akauga kondani. Thank you so much Mary Size. Modeni wa Kenya on time. Grace Ann karibu sana akajira amen. Shoshtifa karibu sana akajira hallelujah amen. Teresa Maina akajira kuwa majusi yokuwa na pesa, we really struggle to make end meet. It's true. So don't revenge ukiwa huku Kenya, because maybe Teresa Maina danago tumira bire uko expectaga ukaja ku mistreat mwana wake. Nyatwira hau na niwega kweyaria. They do struggle to make to make ends meet. Hallelujah. Ona mwena wa YouTube gona Jora Susan Jora kajira hallelujah tuned kajira karibu thank you so much. Dhama 14:14. All right. Kidogo tu my producer kajira atia wikare toikare muturire-ini waku we sawa dilaika no sawa. We can't do it without him. It's true. We can't do without God. Maginjoki kauga from Nakura kauga Theophilus. Sawa, please, we're going to do something. Nagai wa moyo rio giteini kauga sawa. Amen. Sawa katera. Yes, sawa. Gai wa moyo kurathime Susan Njoro na Maginjoki mwena wa YouTube. Gai wa moyo romo ikama odomega. It's good. Never revenge. Kana ni odomega ko revenge tajira. Is it rightful? Is it the law according to God? Jokeria tu mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Is it good to revenge? Kana tofatia ku revenge ni nitowe? Jariria mwena wa Facebook handle shitoshia Theophilus TV MURATA wa Ngai, ona mwena wa YouTube Theophilus TV MURATA wa Ngai. No jetereire na lucinderito dirako no muthe mitambo ino kono noranya mukira TV-ini tokumisite mwena wa Facebook. Karibu sana jogu wa trench coat muthe dirako mumechelewa wapi leo, lakini najua we will just meet maybe at the end. No, maybe no era no Ngai wa moyo no mwega no mwihoke kuni moderator nawe dinakuona muthenya wa muthe drona comment yaku jetereire comment yaku ujere kana ni wega ku revenge. Maybe ni toy. Should we revenge to our wrongdoers? Should we revenge or should we live? Tureke Ngai aturuirie, tureke Ngai aturirie. What should we do? What's the right thing? Maybe on a need joy. Should we revenge? That's the question for today. Should we revenge?
njira no kuroko njira asha njira na gitumi. Why not revenge and why? Sawa. Netuga, when you feel discouraged, when you're depressed, maybe aremwe mafururi manaja, maybe this, I guess this thing who in our affect sana, being depressed. Maybe ni wadi it's a foreign country, utire modo uraigwa language, maybe where on our uraigwa language ya o matira understand yako. You might feel depressed, dura modo wako areria. Wherever you feel depressed, wherever you feel discouraged, remember there is a hope for you. Ikara, start counting your blessings. Start a conqueror. Be a conqueror. Or conquer the evil thoughts. Iria shigitoro okoro depressed. Nadegeni ikara okaigota meshiri ya moru magokam. Yani unaanza kufikiria things that may not help you. The evil thoughts. Try and conquer them. Tondu riria we depressed, rogire iranita ngoma menyaga riria we na thina. Hindi akwaragiria. Ona ngani ndakwendete. Ona mamu wanyu ndakwendete. Ona andu anyu matikwendete. Riria we thina-ini. Try and conquer those evil thoughts while you are discouraged, while you are at the end of the corner, while you feel depressed. Try and to fight back the evil thoughts. Conquer them. Now how can we conquer them? With prayers. Pray without ceasing. Hoyaga mahadhamode. Hoyaga. It doesn't matter the situation. Pray anywhere. Feel free to talk to your God anywhere. Then onea hagai. We kitchen okiruga. We bedroom. We bafu gethaba. We living room inewikarete. Talk to your God. While driving, talk with your God. Don't usikubali kitu ikuje kukuzuia wewe kuongea na Mungu wako. You never know, God has the answer. He's answering your prayers. For example, lemwetwe mwena wa Githuraikia 44 Reverend ni atwirire. No ukoro ikarite hau thi no kaigua nita uraririo ni Ngai. It's time fatie gukorwo gitwara maybe igicunjĩ gĩakwa gĩa 10 haria kana fatie gukorwo gitwara sacrifice ya kuharia kana ugaikara ukaigua kindu gĩa kwira nengera mundu muna kindu fulani, maybe ni Bible teno ngigwa ndaririo ngerwo nengera Maureen Bible teno twarutirwo ni mam tukirwo. If you'll not respond to that voice immediately, maybe it was the time where God was answering your prayers through giving the Bible to Maureen, through going and removing my offering there or my sacrifice. Guy, maybe the presence ya Ngai yari hadu how maybe the moment nimeenda kuweka hiyo sacrifice or even my offering, maybe God will have answered my prayers. Leo onawe leo igukwali na Ngai waku usifungie hiyo kitu. Pray. Talk to God. Talk to your God. We can talk to God in many ways. No to in worship tu. Haria hothe turi. No to thathaye Ngai. Talk to your God. Era Ngai, I'm here, God, to listen to you. Na ririkana ndukanathi na opinion ya mundu kana judgment. Maybe no etigire kwari na Ngai waku ni undu kwina mundu hau tiri uri akonjuga ati akuga ati akonyona ati ngihoya thaici. Don't take people's opinion. Nie ndioyaga toji nani yona wajira ndi muiro ngukena tu na ngoce Ngai thengio Ngai ni wiru ucio. Yes. Ndukoya opinion ya mundu. Stay with your God. Oya opinion kuma hari Ngai. Oya judgment ya Ngai wiki. Don't take somebody's, a human being's opinion. Never. Judgment kuma hari mundu ndukanoe. Na ndukanende gukenia andu othe. Kenagia Ngai waku. Because that's where depression comes in. That's where discouragement comes in. Tondu ndenda gwika kindu kina ngenie mundu fulani, ndenda gwika kindu kina niguo ngenie mundu fulani. Hapana.
kenia Ngai waku, goca Ngai waku akene. Twihumbe wega Ngai witu akene. Don't dress to impress someone. Don't do your hair kana gukida njuire yako to impress someone. Make yourself happy, make yourself comfortable so that you can serve the living God. Because bila hiyo ureitoraga thi wa watho andu, and you cannot even take your head high to say Jesus Christ is my Lord. Don't take people's opinion. Don't take people's judgment and keep them in your heart. It's time gokenia Ngai witu. It's time we run to God. Reke itwere Ngai. Ndona mwena wa Facebook, Pastor Daniel Karanja, thank you, arajera amen, akauga a big no. It's not good to revenge. True. Susan Jora, it's not good to revenge. Niki kurihaneria ni kwa irimu. Reda gutwika kirimo ni sawa, rihaneria wereherie tuone haria guthi. You cannot make it without God. Susan Jora ni atwira hari, you cannot do it alone without God. Ndungihota onogeretie atia. No korwo wina mbia. We have all the luxurious in the earth. Anogida kidu fulani wenoko ni kuhongana to and something becomes successful because of your cash. But without the favor and a yes from God, yote ni kazi bure machoni pake. Inaweza kuwa wewe ndio kusema leo, wewe ndio kwenda all over kitusiana, wewe ndio unajua kuangalia wale wako na shape na wenye hawana, because you have money to kuweka kudunga shindano, you get hips. Sasa leo umedunga hips with your money, tomorrow wadoroka anije dari na shape. Eria dena yode muthaka na ngagosha Ngai na ngatia Ngai muno makiria. Yes. Should not revenge. Ndukanareherie mundu. Ndukanareherie mundu na uru. When I knew that day, Ngai ni thengio. Tietio na ni ndari muru muno makiria. Ndo ngianjirie ndikimo ngokirire. Ona ngukuhura ni ngukuhura. No ria ndataukiro. You should not revenge. Ndukae usijipiganie. Wacha Mungu akupiganie. Na kwena rwimbo rwa Gus Robert, yes, my producer yangu kora gitukirira inaimba, usiogope kupigwa mawe, hilo ni jambo la kawaida. Kupigwa mawe ni kawaida, isikusumbue, sijui, lakini it's something like that. Aratuira kupigwa mawe ni kawaida, kuwa discouraged ni kawaida, kurumwa ni kawaida, kunyororio ni kawaida. But kunyorori ashiod hizo mawe zote unapigwa, igari ya kinyorori, igari ya irumi, igari yake yoyote ni mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kumbuka Suzi Jora, we korea ori, unaweza kuwa ni wewe unatusiwa Maginjoki mwena wa Naikuru, ni wewe unatusiwa mothe Pastor Dan ni urahorwo mahiga miena yothe. Pastor Dan adekiraga thutijaga Pastor Dan B, Pastor Dan C. No riri marakuhura niki? Tondu ni marona kwena undu wi thiini waku. They are seeing something that they want to discourage you so that you cannot reach your destination. They want to discourage you. They want to make you feel low. Wone ta utari na mwihoko ringi muturire. Ririkana, yule ambaye anapigwa mawe, yule ambaye ananyororio, akona kitu wanaona pale. My producer kindly twekere roboro uko ni waruona kupigwa mawe ni kawaida, isikusumbue. And then togosho uyuko ja message yeyo. Kupigwa mawe ni kawaida na ni mti wenye matunda. Koguo riri urahoro Ngai ndwirira na odaidi kiu kithinie wakwa gikore muno makiria. Tondu gutire hindi kana hingo kana muthenya kana thaa mundu ina roho wa ngoma akahurwo mahiga.
Nikwira turaugire mtu ambaye ako kwa Mungu na mtu ambaye ako ulimwenguni. Mtu ambaye ako ulimwenguni anaonekananga akiwa sawa kushinda aliye kwa Mungu. Maana the one in Mungu tu ambaye anajua Mungu na anajua kitabu, knows the Bible. Ageragera maruo mange matahana. But the person ambaye ako kwa ulimwengu, life yake hukua tu. Don't care do ega ako tu. Stress free life. But ulia weko Ngai anapitia machungu, milima na mabonde. But without the knowledge of God, hatuwezi. Ngai ni agututaithia. Back to my producer dakika nini at least to igwero bororo ina message njega muno. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa
Urage manani matari na guaya Orosia menya ni ageni gukuthi Orosia menya ni ageni gukuthi Watu ni jemedari upande wa maneno. Yangekuwa wanatoboa vidonda, angekuwa na shimo mwili mzima. Kwa hivyo don't take what people are saying, na kupigwa mawe ni kawaida, isikusumbue. Ni kawaida, ni kuomba tu Mungu atuheo gena, atuheo menyo riria twa ikirio mahiga macio agatuonia kwigitira kana ni kujikinga. Pati gufundithia Gikuyu ni hindi ndirala no kahora riu mojoya ugo hana, but I know God is doing something and I can witness he is a doer and he's a very good God. Kwa hivyo karibuni sana inyu murathi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui uranyamukira thiini wa TV ya Kudu na cihadite thaa 11 na dakika 28. Karibuni sana na Ngai wa moyo aromurathi. Matafarira ni Mwihoko Muturire-Ini uranyamukira thiini wa Facebook page handle chito ni Theophilus TV MURATA wa Ngai, ona mwena wa YouTube ni Theophilus TV MURATA wa Ngai. Na ngwihoka mutioreragira muturire Mwihoko Muturire-Ini peke yake. Tukoragwo na show nyingi muno kuma ciahada thaa 11 ruci-ini. Tukoragwo na our dad Bishop John Githire aturehagira mahoya ma ruci-ini nginya riria cigũkorwo cikihanda 7 AM na kuma 7 AM kana thaa 1 cia ruci-ini tukoragwo na our mom thiini wa kigongona kia uthingu na utheru Reverend Rachel Wakuria kuma thaa 1 gatwara 1 kwa 1 nginya riria cigũkorwo cikihanda thaa 4 na akaturuta maundu mega muno makiria na maundu ma uthingu na utheru we thiini wa Jesu. Hallelujah. Mutikarege kana mutikana sherero gukorwo mukirorera tafarira icio na kuma thaa 4 cia ruci-ini nginya thaa 6 cia miaraho tukoragwo na dini ndiku cia guthathaiya Ngai tukireherwo ni Pastor Betty kuma mwena wa Githurai kia 44 na Ngai wa moyo aromurathima na atuike maundu mega hamwe na crew yake ya worship. Maturehagira worship njega muno ya guthathaiya, magatuhe ihinda riega ria guthathaiya Ngai na ona ria kumenya Ngai muno makiria. Thank you so much na Ngai wa moyo aromurathima. Kuma thaa 9 tutireketie kuma thaa 9 nginya riria cigukorwo cikihanda thaa 8 tukoragwo na mithini ya kiroho tukareherwo ni Pastor Monica Kuria thiini ni Pastor Kuria mwena wa Theophilus Church Githurai kia 44 kuma thaa 8 nginya riria cigukorwo cikihanda thaa 10 tukareherwo gitwamba-ini kia Jehova ni Grace Masharia agakorwo agituruta maigi megi kumenyana na Jehova witu kana megi mingi kukorwo kujuana kana gukurana Ngai no. Na kuma thaa 10 nginya thaa 12 ni nie ngoragwo thiini wa stage kana platform ni anije gikurehera tafarira Mwihoko Muturire-Ini na kuma ndehera ni DJ Kevis akoingira kuma thaa 12 nginya riria cigukorwo cikihanda thaa 2 cia hwa-ini akaturehera high power stroke worship hour ya kana tukameta request hour ina marito maingi no kaine njega muno ni ihinda riaku gukorwo ukisend kana ku SMS rwimbo ruria
tũngĩenda DJ akorwo agĩgũthakĩra kuma thaa 2 cia hwa-inĩ nginya rĩrĩa cigũkorwo cikĩhanda thaa 4 tũgakorwo na mahoya ma hwa-inĩ o rĩngĩ na our dad Bishop John Gĩthirĩ akatũrehera mahoya ma ruci-ini atũhikaga wega mũno na Ngai amũrathime handũ harĩa othe arĩ agatũhingũrĩra mũthenya na akatũrĩkĩria mũthenya. Bishop nĩ wa magegana kana atĩa nĩ wa magegania, he's an amazing dad. Ararũgama ithenya-inĩ rĩa baba atũmĩtwo nĩ Ngai anakuanzishia siku na neno na anakufungia siku na neno. Nĩ kĩngĩ gĩtũma ndũkahonoke ruci-ini na hwa-inĩ baba kujeni kwa Yesu. Asante sana. Adrona mwena wa YouTube Pastor Dan ni atutumira ndumiriri kuma ibuku-inĩ rĩa Aroma 12:17 na Maginjoki akauga Theophilus na kuru Theophilus Maginjoki horera uguo Theophilus nĩ gũcokirie tondũ ndĩramenya Ngai no areka maũndũ manene. Njora ndũtakauga Pastor Dan thengio nĩ maandĩko. Pastor Dan niĩ ndiũĩ gũthoma Gĩkũyũ no nĩ ngwĩra my producer akorwo agĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo nĩguo ndorera mwena wa Gĩthũngũ and then we shall translate. Ndona nĩ Aroma 12:17 nginya 21. Thank you so much Pastor Dan. No ngũhoya my producer akorwo akĩtũnengeria ndagĩka ĩmwe mwena ũcio wake nĩguo ngorwo ndahumbũria mwena wakwa, at least ngorwo na translation. Niĩ ndiũĩ gũthoma Gĩkũyũ ndikũmũhenia. Aroma mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo nĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ Jesũ
Also, thank you so much, Pastor Dan. Yani ndahota kuthoma riu na na Githwairi, but I'll be reading it in English. Maybe aigiaitå arä a tå toä gä kå yå taniä tå tiwä gå thoma gä kå no tårebundithia å kahora Ngai etå hotithä. It's from the book of Romans. My producer kindly yango kå ragä tä kä ha screen-inä. Romans chapter 12 verse 17 to 21. Romans chapter 12 verse 17 to 21. And thank you so much, Pastor Dan, nä gwathä gå korwo å gä tå ma scripture ria ũgĩthoma nĩ ũiguaga ĩkwĩkĩrĩte hinya kana ĩgakũhe mwĩhoko rĩngĩ. Na ĩratwĩra atĩa? Repay no evil for evil, but give thoughts to do what is honorable in the sight of all. If possible, so far as it depends on you, live peaceably with all. Beloved, never revenge yourselves, but leave it to the word of God. For it is written, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Haya, Ngai nĩ aratwĩra, nĩ mwaigua? God is telling us, vengeance is mine. Yani revenge nĩ yakwa, nĩ niĩ ngũ-repay, says the Lord. Verse 20. To the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. For by so doing, you will heap burning charcoals on his head. Hau niho ndamwĩra guilt. Guilt nĩ ĩrĩaga mũndũ ũcio. When you pay bad with good, or you pay evil with good. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Do not be overcome. Ndukareke the evil words kana the evil thoughts shigwo overcome the evil with good. Shower the goodness even if it was brought in an evil way. Hallelujah. Thank you so much, Pastor Dan, na Ngai akũrathime. Nĩ watũbundithia handũ na ndikũĩ no nĩ wa umenielimisha zaidi. Asante sana, Mungu akubariki. Na ũndũ ũngĩ tũkona nĩ God has answers to what you're going through. God has answers. Handũ ha gwĩka revenge, Ngai akona majibu already to what you're going through. Encourage yourself. Do not revenge. Do not revenge. But instead, be silent. Tondũ rĩrĩa wa revenge, they win. No rĩrĩa wa remain silent, no karĩra Ngai. Ngai akwambararagia maitho-inĩ mao. Makororage. Ndio maana tumeambiwa utaandaliwa meza mbele ya adui zako. God is going to prepare a table in front of your enemies. And God can do that without you revenge. No wa revenge. Kutire metha Ngai akaharĩrĩria mbere yako. Hakuna siku. But when we don't revenge, Ngai agakwambararia tuogo tware igũrũ ũguo makĩonaga na maitho, tondũ nĩguo Ngai agocwo. Rĩtwa rĩake rĩgocwo according na maandiko. Be silent and don't pray. Don't cease praying. Don't cease praying. Hey, kikiari tu hanini. Okay, right, it shall be well. Maya mothe dragerera ndramenya iko siku na masaa Mungu ameweka itafika mwisho. Tu nanilu werage kau no mashuno matumarahiduka. A rain of blessings on your way. Niguo saying itwiraga atiriri, tukiona wewe hauongelewi, jichunguze. Mono mauga atiri. Mono kure iretu ati wakipita mahali kuna this other gender of the male na nduracogotwo. Ai, tawerere wega. Wena kasoro handu. Ona weriria utarage usaile haupiti temptations. Tawerere wega kana uri githaini wa Ngai.
wakati hakuna majaribu, life yako tu ni smooth. Hebu jiangalie vizuri kama ulisahau Mungu ama bado uko na Mungu. Sawa sawa? Na Ngai ni agũkorwo agĩtwĩka maũndũ mega. He will turn your sorrows into songs. Maithori maku, God is going to turn them. Ũrĩinaga ukauga kwĩna mũthenya tũrogire God is preparing a testimony for you tomorrow. And that's why he's telling us, your sorrows, I will make them a song tomorrow. A song to uplift someone that was in your situation. A song, wekira mũndũ ũcio ũngĩ mwĩhoko. God does everything with a purpose, and trust me. Ngai ekaga maũndũ ena purpose. Maybe wari na wendi wa gũtuĩka maybe ndagĩtarĩ. Tani nderirĩtie mũno gũtuĩka nurse. No, I don't know what went on. Siwezi kukueleza. No ndiyo niki Ngai agirĩrĩirie. Sijui ni Mungu alikuwa na prevent. Ndiyo kana Ngai alikuwa na ni guide kukuja Theophilus as I speak to you. God can prevent you from something. Thegi tukoro twenda tugikara tukauga thegi Ngai ndendaga gũtuĩka mũndũ mũnana ndia twekire ni thegi hawa ndehire. Be thankful because you don't know why certain things happen in your life. God knows. One thing ikara ukimenyaga Ngai nionaga, Ngai niowe, na God will handle it. Ngai niako handle every situation ĩrĩa ũrathi through. Kogo ndũgaigue ũthirĩtwo nĩ hinya. Wake up. Stand firm. Focus on God and move forward. Ũraigua ũkinyĩte mũico. Maybe ni marriage may fail. Maybe ni wera. Maybe ni ũtungata ũthiĩte thĩ. Stand firm. Rũgama rĩngĩ. Wĩhande wega. Seek the hand of the Lord and move. Ni agũthiania step by step nawe. Gũtirĩ hingo agagũtiga. Agũkũnyita tu moko wega. Aende pamoja na wewe. Aku guide, aku protect. Ona wewe ũragia terere na ni ndari na thina fulani no ndiamenyire wathirire. Because it comes like a flashback or a flashlight. Shwa. Ditarimo shwa na kagathi. Wewe ũragia nari ure. Maybe we university unajisomesha. Uthii farogo kaukaganĩrĩrie school fees ugathi ũgethomithia. Na ndarekirie te university. Na todo hideo ni wari thĩinĩ wa Ngai. God was also fighting for you. He was doing wonders for you. Ugakora ni waikire ifaro ukirĩha cukuru ukirĩkia. No, you have your own job. You are a working class. Okay, na ndarekirie te university. Gwathire atĩa? Nĩ Ngai wa gũteithirie, and thank him for he helped you. Ano rentro ugire rĩrĩa ũraigua ukauga leo sina mood, leo sina psych. Tutire tuamenya hiyo psych inatokanga wapi? Hiyo mood, hiyo energy una feel leo niko na energy. Imetoka wapi? It's God. Ngai agakaharũrũkĩria energy jero. Ngai agũteithia. God helps us. Ngai agakũhe mwĩhoko rĩngĩ. Ũmũthĩ ndaga rũciũ. Ngai nĩakahe. What gives you hope? Tutire twayũria ũguo. Suzy Jora. Nĩkĩ gĩkũheaga o mũthenya ũkamenya kana ũgakorwo na mwĩhoko nĩngokĩra rũciũ thi wĩra. Nĩ ũrĩ wayũria. Energy ĩyo yumaga kũ? Tutire twamenya. Nĩ Ngai atũheaga. Nĩ Ngai atũheaga. He gives us faith. He gives us gũkorwo na wĩtĩkio. Atĩ ndehumba nguo ĩno, I look good. He gives you the confidence ya gũthiĩ maybe na kũface andũ, ya gũthiĩ na kũface boss akũgeka interview karĩkio kahĩtũka. He gives you the confidence to do it. He gives me the confidence to speak to you today.
and I thank him. Koguo twina every reason ya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Back to my producer atwĩkĩrĩre nyĩmbo igĩrĩ nĩguo rĩu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Mathaa makwa nĩ mathiũ mũno, nĩ thaa 11 na ndagĩka 47. Back to my producer, nĩ ngũcokereria after 2 songs. Kuria wana duta na kuria wana akiria para wana ro
ya tene anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Muthenya ũyũ nĩ mũthenya
ni Yesu Mungu, Mwana, Mungu Roho, na Mungu Mwana, Mungu Baba, Mwana. Sawa, kumbe my camera woman aka stand by anasikiza and she knows it. Kwa hivyo saying thank you so much ambao umekuwa mkinipokea kwenye TV. Ngai wa moyo aromurathima ona mwena wa Facebook social media handle cito. Ngai wa moyo aromurathima mwena wa YouTube tagwa Ngai wa moyo aromurathima. Tuonane rege rocio ocie hada thaa 10 nginya thaa 12 na Ngai wa moyo aromuraria thayo tugacemania rocio thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.